Ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV amukarageithia ciakwa mayarahuko ya muthenya wa umuthi muthenya wa tariki 29 mweri ni wa 9 mwaka wa 2023 ngihoka no urathie na mbere na muthenya waku wega ari muthenya wa Members Day kana Furahi Day geithika haria hothe ukiri na ihinda ria Mohoro Gitau na no uturumirire kuitukara Facebook ito ya Kameme TV Kenya kana yakwa mundu kiumbe ya Gishimu Joseph tugukorwo tugiteithania na Nyambura mwari wa Musha uria niwe mwathiriri na njira ya cieko. Tukwambiriria na ripoti ya kiama kia UDA na mucemanio wa kanjo ya utongoria thiini wa kiama kia UDA ni hingo rathie na mbere thiini wa nyumba ya micemanio ya Bomas guku Nairobi na kuria mucemanio uyu wambiriirie umuthi President William Ruto rondomwe na munini wa Rigathi Gachagua ni matanyetwo gukorwo makiariria arumiriri a kiama giki mucemanio uria uragithie na mbere na niguo mucemanio wa mbere muno makiria kuma UDA rondomwe na Kenya Kwanza mahotana githurano kihituku na mamwe maundu maria megukorwo makiaririria ni uhoro wigie ithurano ciao thiini wa mweri wa Dithemba. Tuthie mwe kwa mwe twambe tumenye ni mariku marahanika. Mweno cio wa Bomas mwirori wa Kameme TV tondu ni hingo maragicanjamurwo mucemanio ucio wambiriria wega ni ngukorwo ngigucokia kuu thiini wa ikereka riri ria Mohoro Gitau. Tuthie na mbere na aikari arwaka thiini wa gicigo kia ubunge gia Kiamba kaunti-ini ya Kiambu ni marakaira riu thirikari na nene rondomwe na thirikari ya kaunti ni undu wa namba nene ya irafu na iria ithiete na mbere na kuongerereka nginyagia riu irafu 140 mugaru na watho namba nene ya mbeu njithi thiini wa itura riri ria Rwaka ni makoretwo magithie na makirika mutondo-ini wa uhuthiri wa njohi utari na kihariro uria riu aikari ya maugite ati cigana ni cigana. Nikiriro kia aciari itura-ini ria Rwaka thutha wa ciana cia ukurirwo nyui-ini wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kurebia undu uria ni mugaru na matanya ma muciari o wothe kuona gikeno kia muciari ni kuona mwana wake akigacira. Aciari marokire kuheana mateta mao maria marehetwo ni namba nene ya irafu itura-ini riri undu uria utumite mbeu njithi morire njohi-ini na dawa cia kurebia na guthingithia miturire ya aingi na amwe yao magate mioyo yao undu uria uthiete na mbere na gwikira aikari ya Rwaka kieha. Mababa kabisosoro hapa Kenya yetu kwanza hapa kwetu Kiambu biashara ni pombe. Biashara ni pombe na bagi na dawa za kulevya. Mzee wetu imemaliza hata na wamama. Na zaidi ya yote hapa Rwaka ni zaidi sababu hata watu wakubwa wanakunywa pombe kwa manyumba zao. Aikaria ni moretie thirikari iteithiririe kuhurana na thina uyu niguo gutigirira ciana ciao ni ciagia na miturire mwega na gukuria itura riri. Tunaomba tupewe ruhusa na wakubwa wetu na zaidi ya yote rais atoe ruhusa ya kupigana na pombe sababu kweli kabisa hapa Rwaka imemaliza watoto wetu. MCA wa Wadino David Mwaura ni amenereirio ra thirikari ya kaunti ya Kiambu ikoretwo ikiheana marua mairafu hatari na guthaitira mawoni na mafata ma aikari ya itura riri. Hata ukisema wasipewe unapata tu wamepewa, na kwa hivyo ndio leo nilikuwa nimeinvolve mpaka ofisi ya governor, tulikuwa na liquor board member ndio sisi tushikane pamoja ndio tuweze kureduce hizo duka. Mwena-ini wao enirafu ni morotete aruna aria medageria njohi matuka-ini makiuga nio matarumagirira mawatho. Shida ya watu hapa ni ile wine and spirits. Sababu wanafungua asubuhi, hawana masaa ya kufunga. Unapata wanauzia watu hiyo masaa ya asubuhi. Sasa wakionekana walevi, inasemekana ni watu hapa wanauza hiyo po. Na watu ambao wanachukua ukifungua 5 unapata watu ni walevi. Girifotera Kameme TV Gitau wa irima wa Muthui.
Tuthie na mbere na atongoria a Mount Kenya na o riu ni mahoetwo gukorwo makigia na urumwe anigetha mahote gukinyaniria tabarira citiganite iria mereire muingi hingo ya githurano kinene kia mwaka muhituku. Ritana riri rikitio ni muingi kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a magitariria ati matiraiganira na uria gukoretwo na bara ciigie tabarira cia mai gatagati ka minister wa mai Alice Wahome na atongoria a gicigo kia Mount Kenya. Ngucanio ciĩgiĩ tabarĩra itiganĩte gatagatĩ ka atongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya ciaya gũcũngĩrĩria mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ wage gũkinyĩrwo nĩ ũthii wa na mbere. Nĩ ndeto iheanĩtwo nĩ mũingĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ na makĩria kaunti-inĩ ya Murang'a arĩa rĩu mendekithĩtie kũgĩa na ũiguano mũkinyanĩru gatagatĩ ka minista wa maĩ Alice Wahome na atongoria angĩ arĩa makoretwo magĩũkanĩrĩra kumana na tabarĩra itiganĩte ciĩgiĩ ũtambia wa maĩ. Handũ ha mũndũ akaruta wĩra ũrĩa athurĩirwo kũrĩa bunge, wĩra wao nĩ gũkĩra o kĩroko kwa maandamano gũkũ atĩ anga gũtirĩ maĩ na gũtirĩ kĩ. Mũingĩ ũmenereirie njũkanĩrĩro na njikanĩrio ya mĩario ya mahinda kwa mahinda gatagatĩ-inĩ ka atongoria aya makiuga kũngĩaga mĩbango mĩkinyanĩru gũtirĩ tabarĩra ĩgũkorwo ĩgĩkinyanĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tige bara cia kundu gwitagwo Murang'a tutirenda maandamano, Murang'a tutirenda bara, mareke CS arute wira uria ehokeirwo ni William Ruto na o marute mawira mao no ko ni maremete ri marizaini tuthuri andu angi. Riu ni kioro kiria ndirahuthira kioro kia Muswasko na kioro kiu ni gitureheire utheru. Mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria nĩ ikirie rĩtana kũrĩ mũtongoria wa bũrũri akienda ũthuthuria ũkorwo gĩtabanio nĩguo kũmenya gĩtũmi gĩa gũcerithĩrio kwa marĩhi ma mũigana wa ciringi birioni 4.2 ma mĩgũnda kũrĩ mũingĩ ũrĩa wathamirio nĩguo kũhe kanya waki wa ndemu ya Kameme na arĩa magirĩtie na magathĩnia andũ ana ihinda inene mũno onao matige wĩra tondũ otorĩa president augire maũndũ nĩ matatũ. O rĩrĩ twakĩanjia kũnyua tũmaĩ tũtheru nake mũmbunge ũrĩa twethurĩire maragwa na kĩama kĩa UNDA nĩ anjia ningĩ gũtũhũra, nĩ anjia kũhũra maĩ maitũ, nĩ anjia gũka kuga nĩ ekũng'aũrania matangi. Muswasko etuhete maĩ nginya mĩciĩ-inĩ, matangi ma maĩ maiyũire maragwa taũni. Tũrĩa nogu nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo tũrĩka. Ithuĩ tũrenda thayũ nĩgetha tũbundithie ciana citũ thayũ. Rĩtana rĩa aikari ona gũkĩrĩ ũguo nĩ atongoria manyitanĩre na marute wĩra marĩ hamwe ta ũrĩa merĩire mũingĩ. Beti tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte mana nĩ tũrareheirwo mbũri na tũrakena mũno kũrĩa Kangari na tũrarĩa mbũri na tũgĩkena. Ũgĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ kĩa women rep Nyĩrĩ mandakũhoya ndũgatiga wathũkia mũciĩ tondũ mana ũthiĩ kũrĩa mana ũthiĩ kũrĩa kũhiũhe ũcoke gũkũ na tũgakwamũkĩra o ta mwana witũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Haya, tugithie na mbere na riboti citũ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu nayo nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũkorwo makĩhe arĩmi mbegũ cia kũhanda oro ũndũ ũmwe na bataraitha ya bei ya raithi na nĩ ũndũ wa kũmahũra njeki nĩgetha makorwo magĩthiĩ na mbere na kũrĩma ũrĩmi wĩna umithio. Kũringana na gavana Kimani wa Matangi augĩte atĩ ũteithio ũyũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria arĩmi gũkorwo makĩongerera magetha mao na ningĩ kuongerera irio kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Ireta njĩra ya gũthara mbura ĩrĩa ĩtanyĩtwo kuura kuma mweri wa 10 Dithemba, thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ yambĩrĩirie kũheana mbegũ cia kũhanda hamwe na bataraitha kũrĩ arĩmi. Kũringana na gavana Kimani wa Matangi, mũbango ũyũ ũtanyĩtwo kuongerera magetha oro ũndũ ũmwe na kũhũrana na ng'aragu nĩguo kũgũithia gharama ya mũtũrĩre. Kama ametupatia fertilizer, kuna maono mzuri kwa maana tutapata mavuno mzuri. Kwa sana sana wakati huu wa mvua tunatarajia mvua. Ametupatia dawa, ametupatia mahindi, sasa tutashiba jaimei. Wamatangi atarĩirie atĩ rĩrĩ gũtarĩ na mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ, mũbango ũyũ to magetha na irio ũkuongerera no nĩ ũkũgacĩrithia mĩeke ya mawĩra kaunti-inĩ ĩno kuma kũhanda nginyagia rĩrĩa mũrĩmi akagetha irio ciake. Nĩgetha mbura ĩkiura tũmenye nĩ tũkũgĩa na kĩndũ mũhuko, tũtige gwĩkĩra thaburia mũtwe. Makũrĩma
gwikira moko thi. Oho Wamatangi nĩ atarĩirie thirikari yake no ĩrathiĩ na mbere na kũheana tũcui kũrĩ atumia nĩguo kũmateithĩrĩria kwĩguna na kũhota kwĩrũgamĩrĩra rĩrĩa mendia matumbĩ mao. Tũhotate gũkorwo tũracokanĩrĩria mbeca cia andũ aitũ iria tũrĩhĩtwo magoti iria tũraheo nĩ thirikari nene tũkoya tũkanengera mũndũ nĩgetha agĩre matumbĩ Uganda. Nĩkĩo ndĩroigire reke tũmũnyite mbaru atumia na airĩtu tũmũhe project ĩno. Arĩmi mwena ũyũ nĩ makenereire mũbango ũyũ makiuga nĩ ũkũmateithia kũhũrana na ng'aragu, wongerera magetha kũrĩ arĩmi anini, oro ũndũ ũmwe na kũmahe mbeca iria marĩhũthagĩra kwĩrũgamia na gũtwarithia mũtũrĩre wao na mbere. Tukaheo mbembe cia kũhanda, tukaheo njui na nginya tukaheo fertilizer. Mbere tũrahandaga na thumu na rĩmwe mboga kĩrĩa tũrahanda gĩtiraperform wega. No thaa ici twaheo fertilizer na mbembe ya kũhanda na gatuninĩra makatels mothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Haya, no tuthiĩte na mbere wega na mohoro Gitau na mohoro marĩa ũngĩamũkĩra ningĩ kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya na no nũmĩrĩre kũhĩtũkĩra Gĩcimũ Joseph nĩ page ya Facebook. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari kũgerera rũhonge rwa kũramata ũrĩmi rwa AFA rĩu nĩ kũgũra mbegũ cia mabeka tani 500 na nĩguo gũteithũra bũrũri na kũgacĩrithia ũthondeki wa maguta ma kũruga ma kũigana, kuona nĩ gũkoretwo na gathĩna. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ, arĩmi kuma kaunti 24 nĩo megũkorwo makĩgunĩka na mbegũ ici cia mabeka, na thirikari ĩtanyĩte kuongerera ũrĩmi wa mabeka nginyagia ĩka milioni 1 harĩ mĩaka 5 yũkĩte. Nĩ gĩikaro kĩrĩa kĩraharĩirio gatagatĩ ka ministry ya ũrĩmi na kanja ya magavana kĩrĩa kĩramatha anja ya ũkũria wa mĩmera ĩrĩa ĩhũthĩkaga harĩ gũthondeka maguta ma kũruga. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ thirikari nĩ ĩranĩire kũhũra njeki arĩmi a mabeka kana sunflower kũrĩa ĩkũgũra mbegũ tani 500 kuma nja ya bũrũri na kũiheana kũrĩ arĩmi arĩa marĩ na itanya rĩa kũhanda mũmera ũyũ. This morning we finalized all the approvals we needed and we are almost confident that in 2 weeks time we have the seeds here with us in the country, which will be distributed to 24 counties. These 24 counties have been selected as a pilot. It will not interfere with what farmers grow, you know. It is just a secondary crop, you know, that can the maize growing farmers can just put after harvesting their maize and they will get some additional income. Kũringana na rũhonge rwa kũramata ũrĩmi rwa AFA, thirikari ĩtanyĩte kũheana mbegũ ici kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ 24, itanya-inĩ nĩ arĩ gũtigĩrĩra ĩka milioni 1 nĩ irahandwo mabeka harĩ mĩaka 5 yũkĩte. It doesn't take long to grow or to mature. Within a period of 2-3 months, the farmers will be harvesting their crop and extracting oil. Over 70 metric tons, that's what we got from our Kenya seed. And that one, we are not giving it to the farmers, we are using it to produce seeds so that we have more next year to give to the farmers. Governor wa Homa Bay Gladys Wanga ũrĩa ũrarũgamĩrĩire kanja ya magavana gĩikaro-inĩ gĩkĩ augĩte wandĩkithia wa arĩmi arĩa makũgunĩka na mbegũ ici nĩ wambĩrĩirie, mbegũ ici igĩtanywo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri ũkĩte wa 10. How we are going to progress production of at least 200,000 acres of sunflower, moving it from just 4,000 acres previously, and we want to thank the national government for that cooperation and support. Ningĩ arĩmi kuma kaunti iria itahĩmbĩirie mũmera ũyũ nĩ magathĩrĩirio nĩ kuonania wendi wa kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ ũrĩa ũngĩteithĩrĩria bũrũri gwĩkũra hatĩka-inĩ ya kwĩhoka maguta kuma nja ya bũrũri. We will proceed, but knowing that El Nino, yes, is a risk because if it overrains, then there will be parts of the country that probably will be affected. But it is a risk that is noted, but we are proceeding nonetheless. At the moment, we are importing food worth about 500 billion and has been growing at 15%. Gũkinyĩria ũmũthĩ bũrũri wa Kenya ũgũraga gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ 100 kĩa maguta kuma nja ya bũrũri. Maya arĩ maguta ma mũigana wa ciringi bilioni 160 harĩ o mwaka, rĩu thirikari ĩgĩtanya gũkũria gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ 100 gũkũ bũrũri-inĩ harĩ mĩaka 5 yũkĩte. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.
Aya no tuthiite na mbere wega arutwo aria makoragwo na mawathe ma mithemba itiganite kuma gicigo kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo riu mari na undu wa gukenerera na oni thutha wa gwakirwo irathi njeru nigetha kugacirithia riera riega ria mathomo mao hingo iria mari thukuru. Irathi ici ciakitwo ni ruhonge ruria rurumbuanagia na ruria ruheanite mbeca ici ruria rurumbuanagia na miikarire ya andu aria mari mawathe ruria ruikaine ta NFDK. Kurikirira kwa irathi ici njeru thukuru-ini wa ndiko mwena wa Gatundu ya Rugongo iria ikoretwo igitumirwo ni arutwo aria makoragwo na mawathe matiganite ni undu wetetwo ta ikinya inene makiria hari kugacirithia githomo gia ciana ici. Hau kabere arutwo aya makoretwo magithomera irathi cia thukuru wa muthingi wa ndiko makihinyana ni ukunderwo irathi iria ikoretwo kuo thina uyu ukininwo ni waki wa irathi ici njeru waki uria utafanitio ni ruhonge rwa NFDK. Na ciina riera riega tondu irathi icio ni mane njega na cina warie na itihatikanite ora marahatikanite mbere tondu irathi ciakitwo cinjarie wega na cithaka. Apart from guthoma tu mwana ucio no ahote kunacho na amenyeke niki agika. Aciari aria arutwo mathomagira guku makungũire ũhotani ũyũ makiuga nĩ kĩroto gĩkinyanĩru magĩtarĩria mathĩna marĩa ciana ciao ikoretwo ikigerera ikimatha gĩthomo. Na gũkũ matũra-inĩ kwĩna ciana nyingĩ cina mathĩna maya ma special need no ũgakora hatirarĩ handũ ciana icio ingĩthiĩ gũthomera. Aciari matirariaraizĩte ati mwana ucio na special uwe na ability yake. Hiyo madarasa itasaidia watoto wetu waendelee kusoma na wenye wako na watoto special wawalete. Kuna wengine wanaweka watoto nyumbani. Unajua mtoto akiwa challenged sio klema sio amelemea mpaka kusoma. Kuringana na urugamiriri wa ruhonge rwa NFDK ici nĩ imwe cia irathi iria ruhonge rũrũ ruthiĩte na mbere na gwaka kaunti-inĩ itiganĩte rũrĩ na itanya rĩa kũgacĩrithia mĩikarĩre ya ciana mathomo-inĩ kuona marĩ na kĩhoto gĩa gũthomera rĩera-inĩ rĩega. 2.64 million has gone into the actual construction. Now the rest of the money has gone into furnishing. Previously, we used to fund just the construction itself. Irathi ici ciakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 3 iria itumĩkĩte na waki ũndũ ũmwe na kũgathĩka indo itiganĩte irathi-inĩ. As a fund, we exist to support persons with disabilities, to empower them, to create inclusivity so that they are not excluded in the society. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Ndiko gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya Rugongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Haya mbeũ njĩthĩ nao nĩ moritio gũkorwo makĩrutĩra gũteithĩrĩria matũra marĩa matigĩrĩirwo na thutha nĩgetha makorwo na ũthii wa na mbere ũrĩa wagĩrĩire na njĩra ya kũrehe tabarĩra cia gwĩkũria ningĩ kũmahotithia gwĩkĩra mbeca thĩinĩ wa mĩhuko yao. Nĩ rĩtana rĩkĩtio hingo ya kũhumba thũmbĩ kũrĩ arutwo arĩa marĩkĩtie kũheo mathomo ma kwĩrutĩra kana volunteering na kũrĩa megũcoka matũmwo thĩinĩ wa kaunti citiganĩte kũmonia ũrĩa mangĩkũria ta gũthondeka makara, mathabuni, mĩgathĩ na njĩra ya moko. Hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo 30 arĩa marĩkĩtie mathomo ma university na rĩu makoretwo makĩheo mathomo ma kwĩrutĩra kana volunteering nĩ gĩkundi gĩa Corps Africa na macoke matũmwo kaunti-inĩ itiganĩte gũteithĩrĩria. No one gets Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ ndagĩtarĩ Patricia Kĩng'ori makoretwo makĩoya mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkia mathomo ma university na metereire mawĩra makamathomithia maũndũ ma kwĩrutĩra hamwe na tabarĩra ingĩ ta ũthondeki wa thabuni na moko, mĩgathĩ ya ũndũ ũmwe na kũrĩma. Kwa twebundithagia skills different nĩguo tũhote gũcoka kũrĩa ũguo icagi-inĩ gũkũ ũguo thĩinĩ biũ nĩguo tũhote kũrehe maendeleo maria maraumana na wanakijiji yenyewe. Skills iria twĩnacio ta thaa ici nĩ twĩbundithĩtie gũtuma na icio ĩtagwo crocheting kwa twatũmĩra nginya indo iria tuge tũrĩkĩtie gũtũmĩra ta mashati maria matarũku
uguo niguo kunyihia nginya giko kuguo mĩciĩ-inĩ. Patricia King'ori augĩte marĩkia kũmathomithia mamatũmaga kaunti-inĩ iria itigĩrĩirwo na thutha tabara-inĩ cia ũthii wa na mbere magathiĩ gũthomithia andũ arĩa makora njĩra cia gwetha mbeca nĩguo kũmakũra ũkĩa-inĩ. Tuoka twathomithio maũndũ macio ũrĩa tũngĩhota gũteithania nigetha tuhote gũkũria bũrũri wĩ wothe, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo graduate. Koguo tũkoretwo tũgĩtrainwo haha kahinda ka mweri na nuthu kana ũrĩa tũngĩhota mĩeri ĩrĩ. Rĩu nĩ hĩndĩ tũrathiĩ kũu, na rĩu twathiĩ kũu kahinda ka mwaka ũmwe nigetha tuhote gũteithania na communities ici tuhote gũcioya igũrũ na tukamonithia nĩ marĩ ũhoti wa gwĩteithia o wenyewe. Tondũ marathiĩ kũu mĩeri 11 kwĩrutĩra na kũhota gũteithia andũ aitũ gĩcagi-inĩ mahote kuma uthĩni-inĩ ũcio wa meciria na uthĩni-inĩ ũcio wa mũtũrĩre na mahote kuona ũtonga ũrĩa menaguo na ũrĩa mangĩteithania me hamwe nigetha mahote kuma ikinya rĩmwe nginya rĩrĩa rĩngĩ. They are young, they have the energy, they have the education, they are trained to serve with a passion. Realize what it is that you are passionate about and do the best. Arutwo arĩa makoretwo mũbango-inĩ ũyũ nĩ makeneire mathomo marĩa mamũkĩrĩte, makiuga rĩu nĩ meharĩirie gũthiĩ matũũra-inĩ na gũteithĩrĩria atumia na athuri harĩ kwĩgacĩrithia mũtũrĩre-inĩ. Rĩu niĩ ngĩta andũ arĩa othe tũrĩkĩtie ma university tũtige gũikara kũu mũciĩ-inĩ tũkiuga gũtirĩ mawĩra kana kĩ, ũgoka ũkajiunga na ta organization teno yako Africa nigetha ũhote gwĩbundithia ũrĩa nawe ũngĩteithia community. To hĩndĩ ciothe kũragia we ũgateithia atĩa, ona no ũkewĩrutĩre tuhote gũteithania nigetha tuhote kũinua community citũ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩkundi gĩa kerĩ kwamũkĩra mathomo maya rungu rwa mũbango wa COPS Africa. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, Gitau Wainaina wa Kĩarie. Haya, thengi Wainaina, na tũgĩcoka mwena ũcio wa Kirinyaga, Akenya nĩ maũrĩtio gũkorwo magĩcera mahinda kwa mahinda thĩinĩ wa thibitarĩ nĩgetha gũthimagwo mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ngoro na nĩgetha thĩna woneka mũndũ akambia kũrigitwo tene o ũrĩa kwahoteka. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ arũgamĩrĩri thĩinĩ wa mũthĩ wa ngoro na ũrĩa ũrakũngũĩrwo mũthenya wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũrĩa arigitani morĩtie mũingĩ gwĩtĩkagĩra gũthiĩ gũthimwo mĩrimũ ya ngoro. Wainaina wa Kĩarie mwandĩki witũ, Wainaina, tũmenyithie makĩria ciĩgiĩ mĩrimũ ya ngoro. Haya, thengio mũno, na ũmũthĩ arĩ tarĩki 29 ũgĩkoragwo arĩ mũthĩ wa gwĩkũngũĩra ũrigitani ũyũ wa ngoro guothe thĩ yothe, na mũthenya wa ũmũthĩ igongona irĩ rakĩanĩkĩra kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kĩrũgũya kũrĩa gwagĩkorwo gũkĩrĩ na igongona rĩrĩa nginya aikari magĩkorwo magĩkĩrio maũndũ makĩgiĩ gũkĩgitĩra kumana na mũrimũ ũyũ wa ngoro, ũgĩkĩrĩkania atĩ ũgĩkoragwo ũrĩ mũrimũ ũgĩkoretwo ũrĩ thĩna mũnene kũrĩ Akenya aingĩ, ũkĩona atĩ rĩrĩa magagĩkũrana mũrimũ ũyũ ĩrĩa tũkiugaga nĩyo stage ya mbere wagĩkorwo ũgĩgĩtherema na rĩngĩ kũrĩ thogora wa ũrigitani ũgagĩkorwo ũkĩrĩ igũrũ mũno. No kwa ihinda rĩrĩ ũrĩa ũgĩtongoragia igongona rĩrĩ nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, nĩwe ndagĩtarĩ George Karokene. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake yagĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ rĩkĩgiĩ igongona rĩrĩ na ũhoro wa ũrigitani wa mũrimũ ũyũ wa ngoro. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ Karoki ũgĩkorwo ũkĩaranĩria na ceceni ya Kameme TV. Hihi no ũgĩtwĩre ũhoro wa igongona rĩrĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ na rĩngĩ ta kaunti ya Kirinyaga makinya marĩa mũgĩtacũkĩtie harĩ gũgĩkorwo mũgĩthũrima ũndũ ũmwe na gũkĩrigita arwaru arĩa makĩna mũrimũ ũyũ wa ngoro. Nĩ thengio mũno, nĩ ngwenda gũcokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũtũmithia tũgĩe na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũgĩkũngũĩrwo thĩinĩ wa Kirinyaga County, na nĩ mũthenya wa World Heart Day, na mũthenya ũyũ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ nĩ twanyitanĩra na andũ megwĩtwa Kenya Cardiac Society, na twanyitanĩra na andũ megwĩtwa Kenyan Heart Foundation and other partners, na njuge mũthenya ũyũ ũkũngũagĩrwo nĩ ũndũ wa kũmenyithia andũ atĩ thĩna wa ngoro nĩ ũkoretwo ũkĩambatĩra na wĩ mũnene mũno among non-communicable diseases kana mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Njuge thĩinĩ wa Kirinyaga County ũmũthĩ tũgĩ celebrate nĩ tũrathima andũ na tũramathima maũndũ megana ũna kumagia ũboro wa kĩndũ gĩtagwo kwambatĩria thakame ĩrĩa nĩ ĩmwe ya factors iria itũma mũndũ agĩe mũrimũ wa ngoro, tukamathima diabetes kana ucukari, na tugacoka tukamatarĩria ndeto ikoniĩ ũboro wa kũrĩa irio, diet ĩrĩa njega ĩtena starch nyingĩ mũno makĩria,
iria ina mboga nyingi muno makiria na matunda gukira kuria starch. Na njoke ngwete njuge ya kwamba nituramataria tukamera matuike andu agwikaga exercise na gutuika andu magutembeaga na kuruta mawira na moko mao, na nigetha naguo mwiri utuike wa kureduce kana kunyibia weight yaguo, na nigetha tutuike andu mangi rigiriria kumanagia na murimu kana mirimo ya ngoro, ni tondu no irigiririkio mundu angimenya tene. Ta Kirinyaga County na Department ya Health, undu uria twikirire muno makiria bindane riri ni gukorwo Kirinyaga is among the top counties iria ikoragwo na mirimu igwitwo ya non-communicable diseases kana mirimu yatagwatanagio. Ni ngwenda kugweta njuge ya kwamba ta department riu ni twikurukite nginyagia macinani tugatuika a make sure all thibitari citu cia kuria the dispensaries and the health centers, that is level 2 and 1, ona cio iratuika involved na screening, na nigetha tu identify mundu uria ungikorwo na thina gatene, na nigetha tu buthire njira iria ibo cia gutuma arigiririo kuma kunyitwo ni mirimu ino ya ngoro. Njoke njuge ni turekira binya clinic citu icio cia non-communicable. Aya, thengi wa inaina ni undu wa mahinda tugukinyia hau mohoro Gitau, na ni ngatho muno makiria ni undu wa gwitikira gucagura television ya Kameme TV. Mohoro mangi megukorwo mathaa-ini ma hwaini, no nie ngukwendera muthenya mwega, muthenya wa Members Day. Ni njitagwo Gicimo, tuguteithanagia na Nyambura mwari wa Mucha. Kameme TV, muthegi wa ruriri.